Nake Gikuyu akiuga ati thegere igiri citire cia kiremwo ni mwatu na ningai kunyita ugeni niguo tukinyitanire hari uyu wa maria makihanikite na magakiyumiria ituri tiganite guku bururi-ini wa Kenya umuthi akiri ni muthi wa Jumamothi ari tariki 29 ari mweri-ini wa gathano mwaka wa 2023 ngai kunyita ugeni niguo daya nitikiria tukiamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Na hari maria tukuhaririirie ni ati I want to take this opportunity again to assure Kenyans that what we witnessed was an attempted attack on the e-citizen platform. What they did was to make more than normal requests into the system so that the system gets jammed or the system gets clogged. But the mitigation framework we have around that system thwarted that attempt, and as we speak, we are back to operations. All the services can be consumed virtually as before. Minister wa ukinyaniria Eliud Owalo kuga ati mitambo ya utungata wa thirikari ya e-citizen ni cokereirie. Nayo kambuni ya ukinyaniria Safaricom kwanirira kuongerera marihi ma M-Pesa kuma gicunji kia 12 hari igana nginyagia 15 ikinya riria rirongoreirio gukinyaniria na watho wa kigina. Mutongoria bururi Ndagitari William Ruto kuruguria kiganda gia Toyota mucini wa Mombasa ya guthondeka ngari mthemba wa Toyota Fortuner. Jambo tunatenda leo ni kuwaonyesha vitu za kale ambazo zinapatikana hapa, alafu ndio waweze kufanya na waone vile watu wa kale walikuwa wanaishi. Na athuthuria a indo cia tene kuhithukia matigari ma andu a tene tũra-inĩ rĩa Gofeti kaunti ya Laikipia. Ngage kunyita ugeni niu niguo tukiamukire maria twikuhaririirie na njira ino ngikuririkania no ukiaranirie nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria go Facebook ni @Muthingi TV no ngikihũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Murugi Jobo ikiando ni tugukorwo tukiaraniria ningi kwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na riu tukianjiria na riboti iria tugikuhaririirie ni ati ngwataniro ya Azimio la Umoja ni gikinyanirie guteaniria mirurungano yayo na ni thutha wa kugia na kamweke ga gukorwo makiaraniria na kunanira njung'wa na thirikari ya Kenya Kwanza kuri irwa riria ritumitwo kuri nyumba cia mohoro ni ati ngwataniro ino ni taririe kana ni taririe meranirie gutigirira ni mathondeka kamiti ya andu 10 makio kana magikorwo makirongoreria maundu kihiri ari hamwe na kwambatira kwa ngarama nene ya muturire na maya magiuka riri President Muhuruku wira kuma bururi-ini wa Nigeria niwe Olusegun Obasanjo agikorwo agiteithiriria hari gukinyaniria kurehe uiguano uyu gatagati ka Azimio na thirikari ya Kenya Kwanza. Akiruta kiuria kia muthenya wa umuthi ndikio hihi we murugamo waku ni uriku kana woni waku ni uriku iguru uria ngwataniro ino ya Azimio la Umoja gikorwo magiteaniria mirurungano yao na gukihe mweke uiguano na miario ya uiguano gatagati kao na thirikari ya Kenya Kwanza. No ukinyandikire ukinjire hihi we urakiona tena murugamo waku ni uriku iguru ria ikinya riri ria mirurungano guteanirio kinyandikire kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook @Muthingi TV ona wagikia kuri na akaunti-ini yakwa ya Facebook ni tukiaraniria na tugithie na mbere ene ati
thutha wa ndeto kumira ati mitambo ya thirikari ni irakoretwo ikigomerwo na kuhithukirwo ni ekinae a nenda-ini cia ukinyaniria riu Minister wa ukinyaniria niwe Eliud Owalo ni akiyumiritie na gutitirithia ati gutikiri riboti o ciothe kana ndari o ciothe cia bururi wa Kenya iragikorwo ikiura makoragia o ari thukuru-ini wa airetu wa Mwangiee Girls kuria high school kuria aruguritie laboratory ya kiriu gukinyaniria mubango wa mathomo cukuru-ini uyu. Today we are here to launch the digital laboratory. The digital laboratory is one of the programs that we have within the Kenya Kwanza administration as part of our digital superhighway. The purpose of this is to ensure that you have got digital skills, because in the of today, in the job market, if you don't have basic computer skills. But subsequent to that, we also want you to start doing certain jobs through the computer, digital jobs. Progressively, we will introduce you to those digital jobs. Digitalization in the national government, even the county governments are doing digitalization. We want to move at the same pace. We want to turn Kenya into one digital economy. We are not going to have paper. Was a small incident where the services were temporarily interfered with. I want to take this opportunity again to assure Kenyans that what we witnessed was an attempted attack on the eCitizen platform. And the data that we have within the eCitizen platform was in no way interfered with. What they did was to make more than normal requests into the system so that the system gets jammed or the system gets clogged. But the mitigation framework we have around that system thwarted that attempt, and as we speak, we are back to operations. All the services can be consumed virtually as before. We desire to achieve what they want to achieve. Gwitigane na icio tukirongoreria riboti ingi kuria kaunti-ini ya Naikuru ni ati maafitha a borithi kaunti ino ya Naikuru ni makirutĩirwo kihahitha tereba oro ndumwe na makanga oro ndumwe na haki ona kana mabarabara-ini oro ndumwe na thiteji mari na muoroto wa gukorwo makimanyita na mahitia manini na gukorwo makimetia ndoco kana makimanjika kia mbeca. Minister wa wonjoria na ugendi kaunti-ini ino ya Naikuru niwe Stephen Kuria ni muiruri niwe urutite mukana uyu hindi ya gikaro na kana gikaro kia mwanya na anyiti itemi sekta-ini ya ukui ya matatu na makiria hari sako-ini ya Central Rift matatu kuria ruhonge ruru rusagurite atongoria eru. Reke tukorwo tukiamukira riboti ino ta uria tukiharirio mwandiki tuti wa irimu wa Kimani. Maafitha a borithi aria mariongaga thitĩnji-inĩ cia Naikuru mahetwo mukana wa gwĩthemania kwagagia onjoria sekta-inĩ ĩno ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ni Minister wa wonjoria na ugendi thirikari-inĩ ĩno ya kaunti ya Naikuru Stephen Kuria Muiruri akiuga mitugo ĩno ya borithi ĩkoretwo ĩgĩcora mbica ya kuonania biashara ya matatu tarĩ biashara ya magendo. Watu wetu wa matatu ni watu wa muhimu sana. Bani stage ya Biafra pale Caribax na pia hapo stage ya Shabab, hapo sio matatu zinabebea. Kama kuna shida na pia kuna shida nyingine ninaona, na pia officers wetu wa state advantage of kuangusha tu mtu. Na sababu nyingine hata nyingine zingine ziko mbele. Askari anaruka ndani na wakati mwingine ana demand pengine bribe kutoka kwa gari zetu. Wacha nikwambie kitu muhimu. Hawa watu wengi wa matatu watakwambia gari inarishaka na dhao na saa zingine inakosa kurudisha, sababu pia nayo gari inakuliwa na watu wengi sana. Sio makanika anangojea gari. Watu wa insurance ndio hawa. Unajua unajua nasikia watu wa matatu wanapiga kimwezi. Na kuma riria matatu ciacokereirie gatagati ga tauni ya Naikuru ni Governor Susan Kihika, onjoria a miariro maugite wira ni ucokereirie. Riu Francis Njoroge agicokia ngatho kuri anyiti itemi sekta-ini ino ya ukui ni undu wa gukorwo na mitugo miega mirutire-ini yao. Watu walikuwa na kweli matatu ziko town, kwa sababu kuna kadu ni kama hakuna matatu town, na mkiangalia mnaona biashara zimeunuka. Ningeomba tu pia hata Kirui, kwa sababu wako hapa anajua atafikisha kwa mkubwa yake,
Bwana Kihara. Kuna vile officers wetu wakishika gari unasikia. Kwa hivyo tungetaka polisi wetu wakati wanafanya kazi wajuange hata sisi tuko biashara. Onao ojoria aya sekta-inĩ ĩno ya matatu matitigĩtwo na thutha harĩ kũheana mĩkana na kũrĩa merĩte Governor Susan Kihika arĩkia gwaka thitĩnji njerũ hakuhĩ na Kingdom Seekers, akĩmenyaga matigetĩkĩra kuma gatagatĩ-inĩ ga kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru, na koguo makamũria handũ ha gwaka thitĩnji akorwo agĩaka nyũmba cia raithi. Umekubali hivyo? So tumtume bwana CC mheshimiwa Kuria pia akikutana na governor amwambie one of our recommendation hiyo stage hiyo area sio stage hiyo area tumeidonate kwa affordable. Ruhonge rũrũ rwa matatu kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru rũcagũrĩte atongoria na kũrĩa Stephen Muli acagũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wao, rĩu Minister Kuria akĩmoria gũtĩa atongoria acio mahote kũrutithania wĩra wega na thirikari ya kaunti ya Nakuru. Msifanye tikue kazi ngumu ati ya askari kwani kama kazi ya sijui anasimamia na kina nani. Mtu ukiona kabisa makosa hata pengine na samehe hapo instant. Ngĩribotera Muthingi TV, Getwa Wairimu wa Kimani. Na thengio muno mwandĩkĩtwo ti Wairimu wa Kimani tondũ wa riboti ĩyo njega kuma kaunti ya Nakuru. Na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ ĩgiĩ a Kenya gũkorwo kana magĩkorwo magĩcũngĩrĩrwo gũkorwo makĩga kana makĩgathagatha mũcibi kambuni ya ũkinyanĩria kana ya ũtungata wa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Safaricom gũkorwo makĩongerera marĩhi harĩ ũtungata wa mbeca kana wa mbeca nĩguo M-Pesa, na kũrĩa makĩgĩte magĩkorwo makĩongerera kuma gĩcunjĩ gĩa 12 nginya gĩcunjĩ kĩa 10 na nĩ kũrũmĩrĩra watho wa kĩgĩna gũkorwo kana ndereti kana watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 gũkorwo ũkĩehererio watho ũrĩa wagĩkoretwo ũkĩgathĩkwo nĩ igoti ikaru wĩgiĩ kũrũgamio kwa watho ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu Akenya magĩkorwo magĩcũngĩrĩrwo gũkorwo makĩrika mĩhuko yao makĩria nĩguo gũkorwo makĩng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na ĩrĩa ĩgĩthiĩte kana ĩrĩa ĩgũkĩonekana ĩkĩonekete gũkorwo ĩkĩambatĩra makĩria kũrũmĩrĩra icunjĩ cia watho ũyũ gũkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra kũrũmĩrĩra watho ũyũ gũkorwo ũgĩteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko. Icio nĩ ciĩgiĩ kambuni ya ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Safaricom gũkiuga nĩ magĩkorwo makĩongerera marĩhi harĩ ũtungata wa M-Pesa. No kana no ĩkorwo ũkĩonereria riboti-inĩ ĩyo tũgĩkũharĩria hau marĩhi mangĩ matinagĩkorwo makĩongererwo, na nĩ marĩhi ta kwandĩkithia kwa raini oro hamwe na kũgũra credit kana credit nĩyo Airtime wa M-Pesa. Icio matinagĩkorwo magĩcenjia, no gũkorwo kana gũkorwo ũkĩrĩhĩra kana gũkorwo ũgĩcenjania mbeca kuma thimũ ĩrĩa ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ nĩho magĩkorwo makĩongerera na gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100. Tũgĩtigane na riboti ĩyo rĩu tũkĩũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, na nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbere nĩwe Geoffrey Ruku nĩ agĩtetetie maumĩrĩra ma mathako na marĩa maragĩkorirwo magĩtabanio ma macukuru marĩa marigĩrĩirie mbere, akiuga atĩ nĩ kũrarĩ na mũthutũkanio harĩ ũheani wa namba kũrĩ macukuru maya. Atabania a mathako maya maugĩte atĩ mũthutũkanio ũyũ ũrakiumanire na kwaga kana gũkorwo na ũnyihu wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathako maya o ũndũ ũmwe na macukuru matiganĩte mothe ikereka-inĩ rĩa kaunti. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩkĩtwo ti Mubi wa Munyiri. Anyiti itemi gĩcigo-inĩ kĩa mbere kaunti ya Embu
nĩ macakaĩte mũthutũkanio ũrĩa ũrakorirwo kĩyumĩria hĩndĩ ya mathako ma macukuru na kĩrĩa marekũĩra nĩ mũbango ũrarĩ ho wa kuma arutwo amwe kanya ga kũnyita itemi mĩthako-inĩ ĩno. Mũmbunge wa mbere ya Rũgongo Jeffrey Ruku augĩte ũthutũkanio ũyũ wa kũhe kanya timu imwe thake nĩguo ũracũngĩrĩirie cukuru imwe kwaga kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma mathako ma mũbira. I know the lower side of Embu County, that is Bere zone, is only number ones which were being considered in the sports. But tuathina kũrĩa gũrũ Embu maraukaga na timu igĩrĩ number 1 na number 2. Cukuru cietu na gũkũ igĩũka igĩtwara 1 peke yake, number 2 ĩkĩraga gũtwarwo. And that disadvantaged the performance of the schools in the sport activities. So I ask those who concerned, please let this not be repeated the next time. Let the standards or the qualifications or the requirements cut across. Arimũ a macukuru marĩa marigicĩirie Bere matarĩirie arutwo a cukuru imwe nĩo tu mahetwo mweke wa mbere wa kũhĩtahĩtanĩra mĩeke ikereka-inĩ rĩa kaunti. Mathiĩte na mbere kuga tabania mĩthako ĩno maregwatia kwaga kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra cukuru ciothe. Mwena-inĩ wake mwandĩki wa KUPPET Mwoyo Jacob Karũra augĩte arutwo othe mabatiĩ kũheo mĩeke mĩigananu hĩndĩ ya mathako ta maya. We are saying as KUPPET, we want uniformity, we want equality, and we want all teams from all the sub-counties to be either 1 or 2. If we decide one team to come for the county games, let it be 1 from every sub-county. Sub-counties getting favored. So we want uniformity so that we can go and we move as one. If the county so decides that all sub-counties take one team, then it will be okay. Mwandĩki ũrũmwe wa macukuru ma sekondari ya Embu kũgerera mwandĩki wa Elijah Kĩarie ateteire tabania ya na kuga wagi wa kĩgĩna kĩiganu nikio gĩtũmi kĩrĩa kĩramatwarĩrĩirie gũtua matua maya. Upungufu wa fedha. Tulikaa chini kama wale viongozi wanasimamia Embu, tunasema the topmost decision making organ ya Kesha ambao wanatufund. Sub-county ambazo umemention wakasema wakati huu hawana ule uwezo wa kuweka timu mbili katika county games. Na tukasema watu waende kwa sababu kuangalia resources timu mbili ni sawa, kuweza moja ni sawa. Kwa hivyo sio timu imetoka kwa wa viongozi wa county, waangalie fees vile inalipwa, wanaweza kusaidia kivipi. Kwa hivyo sio ile ubaguzi, hapana. Watu waliambiwa angalie uwezo wao unafika wapi. Mwea ni sub county ambayo imeanza mwaka huu, haina shule nyingi kubwa. Kwa hivyo kuwapatia ile mzigo haitaweza. Na pia Hadaine Hamothingi TV Tita Omobi wa Mwenyere. Nĩ riboti ya mwandĩkĩte timu B wa Mwenyere kuma kaunti ya Embu. Ngatho cia mwanya mũno na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe kamweke tũgĩikĩria oro hanini kana tũgĩthikĩrĩka ritũ rĩa mbere ere ya gũikĩria Ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Ndagĩkwĩra kũrĩa go Facebook nĩ @Muthingi TV, wagĩikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũgĩkorwo ngĩkwamũkĩra na makĩria kũgerera kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩgĩkũria. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kũrũmĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkorwo makĩiguithania gũkorwo magĩthondeka kamĩtĩ ya gũkorwo makĩgĩa na mĩario na thirikari ya Kenya Kwanza? Wakinyandĩkĩra ũnjĩre ũragĩtwĩrorera kuna mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngũgĩtabũra ningĩ ono WhatsApp nĩ 0794 442544 waikia ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria gĩkorwo gĩikĩrio oro hanini ndũgathiore mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na ngefitine muremi muramati
makorogo na nie niguo kufundithie maingi uhoro wa urimi wa irio urio kuiga ng'ombe na ngoko na nyamu ciaku wega urio kuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gucoma njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira wa diraga na goko na ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini kunyita ugeni guku kwa Mwangiee TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare Rugongo ni o guku ceceni-ini ya Mwangiee TV na nie Mwangi wa Murugi muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom ndakimenya ngoma nake tikihi ndakimenya nake ngoma tikihi nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya Rugano Rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Mwangiee TV kihumo gia gutherema na ni tugithiete na mbere oro wega kinjitikirie ngikunyite ugeni oro ringi niguo tugikorwo tugithie na mbere na maria tugikuhariririe guku metha-ini ya Mwangiee TV mohoro hwaini na riu ndirakenda tukirongoreria riboti ingi na ni ati mutongoria wa bururi eno Ndagitari William Ruto hamwe na urugamiriri wa kambuni ya Toyota umuthi ni makiruguritie giceceni kia guthondeki wa ngari na makiria muthemba wa Toyota Fortuner guko ni mwena wa kaunti ya Mombasa gathiriirie arugamiriri kana urugamiriri wa kambuni eno na kuga ati uthunduri ni ugikorwo gicangira hari gukorwo kana gukura kwa sector ya uthunduri kuma gicunji kia 7.5 nginyanagia gicunji kia 15 hari na ni riboti tukiharirio ni mwandiki tuti Mobi wa Munyeri. Hinde ya kurugoria kwa ngari cia Toyota bona-ini riria ritabaneirio kaunti-ini ya Mombasa na riria mutongoria wa bururi William Ruto egwikinyitie na atongoria ngurani ya thirikari hamwe na urugamiriri wa kambuni ino ya ngari Ruto augite ukuria wa iganda ta ici ni umwe wa mubango wa thirikari yake. Nimefika hapa katika hafla hii kwa sababu ni ya muhimu katika mipango ya taifa letu la Kenya na vile vile mipango ya bottom up. Ruto ataririo thunduri mithemba ino ni kwambatiria gukura kwa sekta ya uthunduri kuma gicunji kia 7.2 nginyagia gicunji gia 15. Is our commitment as that we expand and increase the contribution of manufacturing
to our GDP from 7.2% to 15% and eventually to 20% by 2030. That we create income, build our economy around manufacturing. I want to thank CFAO, motto for this work in Kenya. Your action underlining the value of investing in this economy and in this country, especially at a time when we need investments to create the opportunities that will help us transform and lift up millions of Kenyans, and that is a very commendable endeavor. You have my support, and you have the support of the government and the people of Kenya in this endeavor. Na ineo wake Minister wa Iganda na Wonjoria Moses Kuria augete ni mararutithania wera na thirikari ya Japan niguo guthondeka thoko iria kiganda kiria endagia ngari ciakio bururi-ini ucio. I want to thank also the Japanese government. They are working with us on something we call all the old vehicles and usable vehicles, convert them into the circular. Urugamiriri wa kiganda giki ugite ni mehariirie guthondeka ngari cia gutura niguo ikona thoko njega iria guteithiriria hari kuguciriria aguri na kuhura njeki sekta ino. To mutually grow and enhance our relationship towards the development of the local assembly industry for Kenyan customers. Taking this opportunity, we would like to strengthen our contribution to the development of capacity building, technology transfer through the local car assembly business, and car sales activities in Kenya. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Mobi wa Munyeri. Thegio muno mwandĩkĩtwo ti Mobi wa Munyeri nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega na tũgũkĩhoka atĩ kana nĩ itacokia rĩega rĩa aigithia matiganĩte magĩũka gũkorwo makĩnyana na nĩkĩonereria atĩ tũngĩkorwo tũgĩikara na mĩtugo mĩega kana tũngĩkorwo tũkĩnyitanĩra harĩ maũndũ mothe bũrũri witũ wa Kenya gũkũra na njĩra nene. Tũgĩtigana na riboti ĩyo rĩu ndĩrakĩenda tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ kuma kaunti ya Laikipia na nĩ atĩ Udhuria na maũndũ matiganĩte na makĩria ma hau kabere nĩo makĩoĩkaine ta archaeologists nĩ magĩkoretwo magĩkĩhithũkia indo na matigari ma andũ kana a tene na nĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Sirima gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia wadi-inĩ ya Gofeti. Gũkĩrĩ ũguo athuthuria aya na arĩa nĩ a kuma cukuru wa TUK nĩguo Technical University of Kenya rũhonge rwa museum magĩtabanĩtie mĩhang'o gũkorwo magĩthomithia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na arutwo mwena ũyũ ũrĩa mangĩkorwo magĩthaitĩra na kũmenyera indo ici, kuona atĩ no cigĩkorwo cikĩrĩ ũteithio na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ mangĩkorwo nĩ magwĩcimenyerera na njĩra njega. Matũũra ma kaunti ya Laikipia na maũndũ maingĩ mangĩkorwo marĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ mũingĩ kũmenyerera ciĩko cia wagũku wa ũgitĩri ĩrĩa ĩgũmagĩra matũũra maya mahinda kwa mahinda. No rita rĩrĩ itũũra rĩa Laikipia ya irathĩro nĩ rĩgarũrĩte na gũcenjeria kaunti ĩno rĩtwa thutha wa athuthuria a indo cia mĩaka ya tene kũhithũkia indo cia hũthĩkaga mĩaka ĩyo na kũrĩa mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ harĩ bata wa kũgitĩra na kũmenyerera indo ici kuona no cikorwo irĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ ageni. Ile imetuleta hapa kwa wakati huu, sisi ni watafiti ama researchers, na tulikuja sehemu hii kwa sababu tumepata vitu ya kale ambayo imepatikana katika nyanda za hii sehemu. Athuthuria aya na arĩa nĩ a kuma cukuru wa kothi cia moko wa TUK ũnyitanĩri na rũhonge rwa National Museum maugĩte atĩ nĩ maranyitanĩra na honge ingĩ itiganĩte nĩguo ona gũteithia arutwo kũmenya ũrĩa andũ a tene makoragwo ikara ũndũ ũmwe na indo mahũthagĩra. Tukianza kuangalia haya tunafanya kazi na hawa watu wengine wenye wanaangalia vitu vile zilikuwa historia na kabla historia na vitu za kale. Tunaanza kuona vile tunaweza kuendeleza maendeleo yetu. Sasa kuna hii mambo inaitwa maendeleo endelevu, which is sustainable development. Na sana tukifikiria mambo ya zamani ama mambo ya kale yanajulikana sana kutoka sehemu za Oduvai, Turkana, lakini kwa wakati huu
kuna hizo vitu ama vya kale ambayo imepatikana kwa hii sehemu. Gukiri uguo arutwo aria magite na mweke wa guthomithio na kuona indo ici maugite ni makenetio ni ikinya riri magitira guthoma imwe cia indo cia huthikaga miaka ya gabere. Ile activity ama jambo tunatenda leo ni kuwaonyesha vitu za kale ambazo zinapatikana hapa, alafu ndio waweze kufanya na waone vile watu wa kale walikuwa wanaishi. Tuko na mambo tumewaandalia. Kwanza kabisa tumeonyesha vile watu wa kale walikuwa wanatumia mawe, na tumeona sisi leo, tumeona na macho, na kitu chenye tumesoma cha muhimu ati ni kwamba ati unaweza washa moto kutumia mikono. Ni uthunduri wonekete itũũra-inĩ rĩa Sarama harĩ wadi-inĩ ya Gofet kaunti ĩno ya Laikipia, ũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo waya gũcenjia riri wa itũũra rĩrĩ na kũrĩtua kĩgucĩrĩrio kĩa athuthuria a maũndũ ta maya hamwe na agendi a thĩinĩ na nja wa bũrũri. Tunafaa tuangalie tunaweza kwenda kufanya aje maendeleo in a sustainable manner, tukiangalia vitu zenye tuko nazo katika hii ardhi. Ni Rugano tugikuhariirie kuma kaunti ya Laikipia ni itura aria Gofeti na gukihoka ati ona andu kana aikaria Gofeti ni maikoro makiona na kaunti iyo no ikiume kindu gia bata to bara na kana gukorwo makigomerwo ni ng'aragu. Tugitigane na icio riu tukiyuke nginya kuria kaunti ya Machakos, na ni ati thirikari ya kaunti ya Machakos unyitaniri na bengi ya thi ni maikeheanite indo cia urimi kuri kana iria ni cia muigana wa bilioni 81.5 iria cigitanyitwo ikorwo igiteithiriria na kugacirithia urimi wa migunda mwena uyu wa kaunti ya Machakos. Governor wa kaunti ino niwe Wavinya Ndeti akiamukira uteithio uyu augite ati ikorwo ikiguna makiria ma aikari 10,000 a matura makora masi orodumwe na ikombe. Today is another life-changing milestone for the farmers across Machakos County. I am pleased to launch this very important activity of agriculture input distribution in Machakos County, which is key to our clarion call Chakula Mezani Pesa Mfukoni program. This is the second time we are launching such a program, a clear indication that we are committed to transform agricultural production in the county. Ladies and gentlemen, agriculture contributes to 70% of most of the households' income in Machakos County. These inputs will go to 367 farmer groups and will benefit 9,993 households. That is close to 10,000. The main items for distribution include 1-month-old indigenous chicks, that is 50,307 chicks za kienyeji. To the farmers, we urge you to use these inputs provided to increase crops and livestock productivity. In conclusion, I would like to thank everyone who has been involved in organizing this life-changing program. It will go a long way in transforming the lives of our people. And this naguo uici wa mahiu uria urakionekete gukorwo ugithira ni wonekete gucokereria na njira nene mwena wa Borabu muhaka-ini wa kaunti ya Githii orodumwe na kaunti ya Nyamira. Uguo aikari mwena uyu ni magithingatite thirikari na makiria maabitha a borithi guikorwo magikira hari gwika kwaciriria miyugo itemi-ini ria kuhitana na ciiko ici, kuona ati ciaya guikorwo igicungirira ngahiha gutumuka gatagati ka nduriri cia mwena uyu. Mimi naona ni kwamba ng'ombe zangu vile walitoka, ilibidi niombe usaidizi provincial administration, na kwa kweli waliunganiza mimi, lakini ilibidi nitoe kitu kidogo ndio niweze kupata ng'ombe zangu. Zilipatikana kwa boma la mtu, lakini mwezi mwenyewe hajawahi kusiku.
Jirani na mandugu zetu wa Tifara hapa, alafu tuko na Bometi, alafu tuko na Transmara. So hii syndicate inakuwa ng'ombe zinaenda Bometi hapa, kuna Jeberungu Forest, unapata imetokeleza imeenda Transmara hapa. Na tukitafuta ng'ombe, chifu wetu anatuambia kama huyu mzee, kuna mzee alikuwa ameibiwa hapo ng'ombe, aliambiwa atoe 10,000 ipewe chifu wa Transmara. Vile alipewa na kapewa picha, ng'ombe zilirudi. At the end of the day unapata umetumia gharama ya 50,000 ndio ng'ombe yako ifika hapa. Na si mtu mmoja ameibiwa, hiyo ni kitu ya wiki kila siku na ng'ombe zetu zimeisha. Sasa naambia serikali yetu itusaidie, masikari wengi wakuje kama Heronga hapa, kama ng'ombe kibiwa wakuje watusaidie. Mimi naomba Kindiki, hii maneno nguvu yote umepeleka huko North Rift, tunataka pia ikuche hapa kwetu. At least na sisi tulale na amani. Hii serikali tuliweka na watu wetu walale na amani. Hiyo ndio tu mimi na riboti yo tukirogorera riboti ingi ya ukui na ni ate mubango wa thirikari wa gukinyaniria kana wa ukui kugerera ya SGR iria yanjitie kuma kaunti ya Mombasa gukinyiria mwena wa Naivasha guko ni kaunti ya Nakuru ni ugitanyitwo ikorwo ugithie na mbere na gukinya nginyagia bururi-ini wa Uganda mucii munene wa Kampala. Ni thutha wa minister wa barabara orundumwe na ukui ni Kipchumba Murkomen gugikorwo makikiranira ngirimiti na munayo wa kuma bururi wa Uganda. Oikaine ta Katumba wa maratongoria eri maugite ati makorwo makianjĩrĩria gũtwarithia waki wa reri ĩno mweri wa Dithemba na marahoka ni gukorwo ugikinyiria bururi-ini uyu wa Uganda orundumwe na Kongo ni gukorwo makihingura na makiria gukoria wonjoria gatagati ka mabũrũri maya matatu. As you have witnessed, we've just signed a joint communique after a long meeting which started this morning up to this afternoon. Between myself, being the CS of Roads and Transport, and my counterpart from Uganda, the Minister in charge of Transport and Public Works, Honorable General Wamala, regarding seamless transport of goods via the railway from here in Mombasa up to Kampala. The plans is to make sure that this railway SGR is extended all the way to Malaba, which is about 369 kilometers remaining to Malaba. And thereafter, the government of Uganda is desirous of taking it another 272 kilometers to Kampala. May have delayed, but we are going to have it done. And this is for the benefit of not only moving goods, but also moving goods and personnel in the region. We think the standard gauge will not only promote goods movement, but also other sectors of the economy, like tourism, movement of people, people. So we think it's a worthwhile project. And for those who are potential funders out there, I would think you should pick the tab really. This is an opportunity to fund a very viable project. This is what we are saying. This is an infrastructure development and connecting Africa, connecting the region, and connecting us together. So I really appreciate the efforts put in by my brother, my counterpart in this effort. And as you have heard, much as we are pursuing the standard gauge, we can't forget the meter gauge, which has some time. Of course, we had challenges between both Kenya and Uganda when we concessioned that facility, and it was run down on both sides of the borders. But now it's up and running, and we are going to ensure that it runs, facilitate the construction of the standard gauge, because some items for the construction of the standard gauge definitely may need to be moved by the meter gauge. Eyo nĩ riboti ĩgiĩ waki wa reri ya SGR gũkiuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyanagia bũrũri wa Uganda oro ũndũ ũmwe na wa Kongo, na tũgũkĩhoka atĩ ona tabarĩra nĩ ĩkorwo ĩkĩhingũra na mawonjoria ka mabũrũri maya matatũ. Riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtũhe kamweke twĩkorwo tũgĩtũ rĩa kerĩ kũririkania gĩthiĩ na mbere kwaranĩria nani kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Mwangiee TV, wakĩhũthĩra namba nĩ 0794
442544 niyo gifogo mugwanja kenda inya igere ithano inya wikia ndomereri yako ni tugikorwo tukiaraniria ukinjire hihi murugamo waku na woni waku ni uriku kurumirira ngwataniro ya Azimio la Umoja wikorwo magitikiria na thirikari itikiria gikoikirio ro hanini ndagicokereria na mangi maria tugikuharirie gukumetha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini. Twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara. Ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Hihi niwe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoto kia mwikwirwo ni kiriko na tungigikinyira atia. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Na nikio marathi makoragana na nikio marathie nginya makoraga ciana ici. Urihite nyumba ri wina freedom ya gwika mundu mothe to nyumba yo ni yaku nurihite. Nyitanagira nanie your lady wa itherero wa Njoroge thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho oro ndumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Mutorera-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe notho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya Rugano Rwakwa kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Na nĩ twagicokereria mbere na riboti citu na rĩu ndirakenda tukiyuke nginya kauria kaunti ya Nyandarua na nĩ ati thengia wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ukioneka kana gukorwo magitikira kunanira njung'o na thirikari ya Kenya Kwanza. Atongoria amwe a thirikari ino ya Kenya Kwanza na makiria kuma kaunti ya Nyandarua matongoretio ni mũmbunge wa gĩcigo kĩa Oldororo niwe Michael Muchira oro ndumwe na senator wa kaunti ino niwe John Methu nimagĩikĩtie rĩtana kana magĩthing'ĩria atĩ gũtikĩrĩ na ngeithi cia gĩcicinga cigĩkorwo gatagatĩ ga thirikari na Azimio la Umoja. Rĩu magĩthingata mũng'ethanĩro gũgĩtĩkĩra atĩ nĩmagĩkorirwo magĩcindwo ithurano-inĩ marĩtio mũthenya kana marĩtio marĩ cukuru-inĩ wa Ngano Secondary mwena wa Oldororo kũrĩa morĩtie arutwo gũkorwo magĩthema na ikundi itaramateithia na gwĩkĩrĩra harĩ mathomo mao. Tuko na policy ya serikali
ya kujenga ICT hub kwa kila ward. Pale Ngano tutajenga ICT hub, na ICT hub ni unajenga nyumba, unaweka computer, una connect na internet, ndio hawa wakimaliza form 4 wanaenda pale wanajifunza computer free of charge, wanapata certificate na online. Ukikuja hapa form 1, you came into this school alone. Na ukitoka pale form 4, utatoka peke yako. So it is for you to navigate your path. And you will do it starting from here. Kwa hivyo maneno ya peer pressure ama ukiona mwenzako anafanya hii, unataka kufanya, ukubuke, utatoka pale peke yako. Utire mwana utagihituka na utire mwana uciaritwo atekunyita githomo na utire mwana mukamwikiraga mukama encourage wira wanyu ni kuma encourage shushu ule wathomithirie ni arutire wira munene muno waku ni encourage akijiraga no uhote ni gutoria ni gukinya na ni guthie. Kwa hivyo ningetaka kuambia wakati uko hapo umeketi, this is your time. This is your time to sow. Maandiko ni maugaga kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Ukitafuta rafiki yule atakusaidia kusoma, sio yule atakwambia mpite pale center. You'll do marvelous na mtakuwa viongozi. Watu wengine wanasema His Excellency William Samoei Ruto waketi chini na huyo mtu wa kitendawili waongee. Na mimi the question I have, mnawaambia waketi chini waongee nini? Kama mtu anataka kufanya handshake, akuja aongee na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mliweka William Ruto kwa kiti. Hiyo kiti na William Ruto nyinyi ndio mlipigia kura ama si nyinyi mlipiga kura? Kama rafiki ambao wanaweza kukusaidia wakati abunge matiganite kuma kaunti ya Bungoma ni makiambikite mubango wa gutemania ndereti bunge-ini wa kugathika mawatho ma gutungagia ihera kuri arume aria maikoretwo na mutugo wa kuhahama na kuhira ciana nini mahu matongoretwo ni mubunge wa Kiminini niwe Didmas Baraza Rodoma na Muruna wa Kanduyi maugite ati kaunti ino ya Bungoma ni imwe cia kaunti iria cikiandikithitie ciiko ici cia ciana nini gukorwo cikiohanda na njira nene uge wa ukinyitwo mbaru ni munini wa speaker bunge-ini ya gibũrũri niwe Gladys Shorei. Focus on the finishing line, because the bigger finishing line starts now when you go to university. Na vile nimesikia mama kaunti akisema hapa kuhusu eti Bungoma hii yetu ati ndio tunaongoza ati kwa kupatia wasichana ya shule ya timimba. Mimi Madam Gladys Shorei, mimi siku ya Jumatatu niko naleta mswada na wewe wa proof hiyo mswada ya kwa sheria. Hata akishikwa akifungwa akitoka anaendelea kufanya kazi. Afadhali tujue kama ni bwana Wanyonyi hapo na mazoea, tujue ile yake walikata hapo tunashinda kukojolea hakuna kitu anafanya. I think it's because as a society we have failed to talk about the subject because we believe that it's taboo. And I know that many years ago I was working with Justice Njoki Ndung'u to bring up the sexual offences bill, which is now an act. But we now realize, many years later, that it still has challenges in implementation, and we endeavor to be able to deal with it. I challenge you fathers who are here, as you return home from markets or work at end of the month and your family is ready to welcome you, what is that in your hand? Students, after 4 years in secondary schools, when you return home, the question will be, what is that in your hand? Same to our children after finishing your class 8 or 7 exams. Sisi kama viongozi tutajaribu kama viongozi MCs tunataka kuwashukuru sana wamepana basari. Serikali ya county pia imesaidia, lakini tunaomba wazazi, these are your children first before they become the children of Kenya. So take your position, chukua nafasi yako, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wanabaki shule
for the period they're supposed to remain in school. Kana tukiliogo kaunti ya Kakamega ni ati mutumia umwe ukurikanite Talena Mudoro ni kana ni akuma wadini ya Butoto goko ni kaunti ino ya Kakamega na ule urakiohete ni agwithitie mwana wake ule aragikuite irimaini iri akioro kuringana mutumia ni atariria ati ni aragikoretwo akira ida yake ria kuhoka ni rikinyu na ngari ya kumutwara thibitari no inde muthuriwe aragikorwo akimairiria undu uria uragicogereire mutino uyu. Nilikuwa naenda kujisaidia, alafu bahati mbaya mtoto angu kwa toilet. Nimemtuma pikipiki kuanzia saa 9 mpaka ndio akaendea saa 11. Na nikamtuma nitafutie kwa watu wawili wanisaidie kunipeleka hosi. Akaniambia huko watoki nje usiku. Nilikaa hapo kwa muda kidogo tu, nilikuja mwezi wa 2 na nikaenda mwezi wa 5 nyumbani kwao. Sasa ndio nimekujanga tu juzi nimemaliza tu 3 weeks. Mzee akienda kazi akipata pesa anaenda kulewa na yote, ukimuuliza chakula na kwa mkali. Maisha ni magumu, si marahisi hivi. Ni kuvumilia tu. Juu hata kwetu pia ni ya watoto mzito. Sasa asubuhi kuamka kwenda kuchukua pikipiki kuja kuona shida ni nini, kuja kufika yeye akaniambia kwa sawa. So kutoka kwa nyumba kwenda kwa choo, kufika kwa choo, kuangalia kwa choo naona damu. So nikaanza kwa alert kuripoti shida imetokea wapi. Ndani alikuja yenye naendelea huyo mama hako amekaa, akaniambia hebu jaribu kumshika kwa hii tumbo ako aje. Jika kwa tumbo nikamwambia mimi naona ni kama hana mtoto. Sasa vile niliendelea kumwambia hivyo akasema nimeenda kuita pikipiki nimpeleke hospitali, aliniambia ako mgonjwa anasikia maumivu, na nikaenda kuita pikipiki. Kukuja na pikipiki nataka kumchukua, ilibidi aniambia ati ako sawa. Sasa mimi nikamwambia ni sawa, kama amesema hivyo amerudi haina shida. Sasa akasema alirudi akaenda mpaka anapata damu imejaa ndani ya choo. Sasa akashangaa mimba ilikuwa imefika ya kuzaa ama ilikuwa bado. Sasa hiyo damu ndio ilimshtua mimi. Tukilio kaunti ino ya Kakamega tukirongoreria ciĩgiĩ ũrĩmi na nĩ atĩ gavana wa kaunti ino ya Kakamega nĩ Fernandes Baraza nĩ agĩthingatĩte aikari oro ũndũ ũmwe na arĩmi mwena ũyũ gũkorwo makĩhũgũkĩra na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa igwa na njĩra nene. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra iganda cukari mwena ũyũ cikĩrũgamia kana nĩ gũkorwo igĩtigithia mĩhang'o ya gũthĩa cukari kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kũrũmĩrĩra ũnyihu wa igwa. Gũkĩrĩ ũguo nĩ acakaĩte na kuga atĩ kũrũgamio kwa mĩhang'o iganda-inĩ ici nĩ ũndũ ũgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ aikari mwena ũyũ, kuona aingĩ makoragwo makĩhoka iganda ici kuona ũboco wao wa oro mũthenya. Nimeona juzi kumekuwa na announcement by Agricultural Food Authority AFA, wamefunga mambo ya kusaga miwa for the next 4 months kwa sababu hakuna miwa. And particularly hapa Mumias, ukiangalia yule sarai ambaye alikuja hapa amepewa saizi karibu amemaliza mwaka 1.5, but we are not seeing any improvement on the welfare ya mambo ya miwa. When you look at tuko na mambo ya ethanol, tuko na bottling company ambayo ilikuwa pale, tuko na cogen, and there's nothing happening on those 3 fronts. Mumias Sugar has 15,000 acres. Like ukienda kule Yazol planted cane in 500 acres. That means Sarai is struggling. Na mimi ningependa we need now to have a sugar conference ili tujadili mambo ya Mumias Sugar and all the other sugar factories in the region. Maneno ya kulete levy, housing levy kwa walimu atoe. Mambo ya walimu
ukiona simba amenyeshewa utafikiria kwamba ni paka. Nataka kusema mambo ya mwalimu tunafuatilia yale ambayo mpatiwa 28. Kakamega is a big county. Use statistics, we have lost almost employees, former employees of Mwangiee Sugar. They are dying because of depression. So I want to call upon viongozi ambao wako hapa, starting from the national government. I had a coffee conference. Na riboti iyo igi urimi kuma county ya Kakamega niyo yagitwikirira gaturumo ka maria twiko tugikoma na tugigucokeria guku metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini. Ngatho cia mwanya ni tondu gitikira nyitanira na niyo tarigi kwirithia ati thegere igiri citiana kirimo ni mwatu korwo nyuma wike uyu wa maria makihanikite ni ungi akinema. No ngatho cia mwanya muno njitikiria ngikorwo ngithoma imwe cia ndumiriri wake ndumira kugerera mutambo witu wa Facebook. Mundu urakiuga retu Alusi Kinyanjui ugakiuga looking good. Ngatho cia mwanya muno Kariuki wandu ati ugakiuga well represented. Ngatho cia mwanya muno mundu gwetoti wa Boinjao ni ndakuona ugakiuga ati atikiri favor mareka andu ndaika ya muthiano makanoga. Ngatho cia mwanya muno Alexis Shiko ugakiuga taridwe kuwakirwo atia. Thank you. Mundu gwetoti Daniel Murugi. Ngatho cia mwanya my brother urakiuga well represented kuma kuria mwena wa Narok na Naomi wa Thika ni ndakuona ndagithoma ciothe no tukirarire ha. Ngatho cia mwanya muno njitikiria ngigiciikire gaturu mira ni umuthi kana hende ya muthia wa kiumia ni nyendaga gutigira ithagumia ugikorwo githagumia maundu meri uguo tugakiruta maundu meri kugerera turugano tunini. Na umuthi ndakenda giko tukirongoreria he kindu kioneka ta gitakiri gia bata muno nyumba-ini. Ona mundu agithondekete nyumba yake na njira njega fiu agakimihariria agakiiga iti njega agikorwo athondekete na itambaya thaka uguo, na wakirora nyumba ugakiona kindu ona kimwe uguo kirakioneka ni kia thogora munene. No hari kindu kimwe kuria riko gitioyagwo no ritu muno na gitionekaga ta kiri value nene uguo, na kindu giki ni cumbi. No riria cumbi uriaga nyumba iyo hindi iyo niguo menyagwo muri waguo kana niguo menyagwo bata waguo. Ngenda kuga atia no ukorwo onagwo kana no ukorwo hihi ndukionagirwo ta ukirikiene na njira nene kana hihi value yaku ndikoragwo igitambulikana. No reke ngwire riria ugakituika wa kuhera kana riria ukaga nirio value yaku ya kumenyekana kana hari undu uraikoragwo ugika. Ni wega guikara ta cumbi, ni wega guikaraga ona akorwo nduragitambulikana na njira nene no we ni ukimenyaga value yaku ni iriku. Ngatho cia mwanya muno njetikiria ngikinyia hau tondu namo mathaa matigietagirira muthamaki. Mundu gwetoti wa andu ati ngatho cia mwanya muno ni wagitinda ukihangia ni tondu wa mohoro ma maitu. Mundu gwetoti Lucy ni kiuma mwerekeri wakwa hwaini wa umuthe. Mundu gwetoti Alexis thengio muno niwe uma mwena wa graphics na kanda igwetoti Ian niwe muhuri wakwa wa mbica hwaini wa umuthe. Ngatho cia mwanya muno nie tugagicamania muthenya wa rucio haha ni ngai korwo ngikunyitira mwaro. Ngatho cia mwanya muno ngai kwendithiria utuku mwega ngai wa mwaro kugitana na kumenyerera. Ni heri yakwa ni Mwangi wa Murugi.